Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩcabithĩtie marĩtwa ma Uhuru Kenyatta na William Ruto ta mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake thikũ nini thutha wa kũhotana gĩthurano kĩa wakerĩ kiumia kĩhĩtũku. Nona thengia ya ũhotani wao kwandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩrĩa matikwamba kwĩhĩtithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 140 na 141 cia gatiba. Mũndũ o wothe ũngĩkorwo na muku kana kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ na nginyagia gatano ga kiumia gĩkĩ gũkorwo andĩkithĩtie cira igoti-inĩ ikaru bũrũri-inĩ nĩguo kũregana na maumĩrĩra macio. Njĩra ya watho either ũguo twatarĩrie matware mateta mao igoti-inĩ inene tũrĩtaga igoti ikaru tondũ nĩ Supreme Court. Rĩu igoti ikaru rĩa bũrũri wa gũtwara mateta maku ndũngĩcoka uge atĩ rĩu nĩ ndaregana na gĩthurano kĩu no nĩ ndetĩkĩra kĩa gavana kĩrarĩ kĩega, ndetĩkĩra gĩa seneta kĩrarĩ kĩega, kĩa mũmbunge kana kĩa MCA. Wagĩrĩirwo nĩ ũregane na ciothe. Koguo nĩ twetereire kuona kana okorwo nĩguo mageka rũciũ mauge ona ite icio ingĩ ciothe tũtikuoya. Na angĩkorwo gũtirĩ cira gũkorwo wandĩkithĩtio igoti-inĩ gũgĩkinyĩria gatano ga kiumia gĩkĩ, President na mũnini wake makehĩtithio mweri 29 mweri ũyũ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 141 gĩa gatiba. Erĩ aya makehete kũruta wĩra ũrĩa kwendekithĩtio nĩ wabici ya President, kũrĩa no nginya makehĩtithio kĩng'ang'a-inĩ mbere ya mũcirithania mũnene kana mũnini wake, igongona rĩrĩa rĩbatiĩ gũtabanio gatagatĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri ehĩtithagio nĩ jaji mũnene wa bũrũri kana mũcirithania mũnene kana mũnini wake. Na acio rĩu nĩo magĩrĩirwo nĩ gũcira hamwe na andũ arĩa marutaga wĩra mũno. Nĩ mũthenya ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arehĩtithio to mũnene wa thirikari ya bũrũri nowe mũtongoria wa mbirarũ cia bũrũri. Koguo no nginya andũ a mbirarũ magoka kwamũkĩra mũtongoria wao kana komanda wao mũnene. No nginya ningĩ tondũ nĩwe mwaria wa bũrũri harĩ mabũrũri marĩa mangĩ ageta atongoria mabũrũri marĩa mangĩ na nĩguo etaga marĩ ageni. Na tondũ nowe mũnene wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo na rĩu kwĩna thirikari ona ĩgĩthiĩ na mbere, no nginya nao anene a thirikari makoimĩra kũmũiyũkia. Koguo no nginya ona hakorwo hatirĩ na kamĩtĩ ya ihinda ya gũtwarithia mũtaratara ũcio, no nginya hathondekwo kamĩtĩ ya tumĩtaga na gĩthũngũ the Committee of Assumption of Office. Angĩkorwo kũrĩ na cira kwandĩkithio igoti-inĩ na cira ũcio teanĩrio, President na mũnini wake makehĩtithio mweri 8 mweri ũkĩte. Andũ a Kenya nĩ maracagũranire maroiga ũyũ nĩwe twahe gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. Koguo mũingĩ wĩkũrĩkia gwĩka ũguo rĩ, rĩu gũcoka kwĩra mũingĩ atĩ mathiĩ mageke ũndũ ũngĩ, kũu nĩ ta kũima mũingĩ gĩtĩo na kwagĩra itua rĩao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Koguo rĩrĩa waregana na moimĩrĩra oiga ndũrenda nĩ ta kũnyũrũria. Maya makĩhanĩkaga kamĩtĩ ya gũtabarĩra ũiyũkia wa wathani nĩthiĩte na mbere na mĩcemanio yao nĩguo kwĩharĩrĩria kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.